Rĩu nĩ twakinya gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũico kĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũkorwo twĩna mũtungatĩri kuma kũrĩa mwena wa Juja KAG etagwo Reverend Njuguna, na ti mũgeni mũno gũkũ, nĩ atuĩkĩte mwenyeji na agakorwo arĩ wa kĩrathimo mũno, na nĩkĩo ona mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakena mũno ngĩmũnyita ũgeni gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Taikara oho ndagĩka cigana ũna. Mũhunjia ũyũ angenagia nĩ atĩ we ndahunjagia mũno, no kĩrĩa ahunjia nĩ kĩingĩraga thĩinĩ wa meciria ma mũndũ wega na gĩkaruta wĩra, na no nyende uikare o hau tukirikiriria ri unjire kana ni wetikirania na niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot. Tabarĩra nĩ gũkenga Sunday edition rĩu nyiti ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Reverend. Yes. Ndagĩthĩka mũno. Karibu sana. Na nĩndakena nĩ gũkuona. Ona nĩndakena gũkuona ndĩngĩ. Ageni manarugĩrwo na makaga gũkinya. No rĩu we ũkinyĩte gũkũ nĩndaigua ndakena mũno. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Na Ngai agĩkũrathime. Amen. Kũrĩa kwanyu Juja nĩ kwega? Kũrĩa gwitũ Juja nĩ kwega mũno. Tiga kanitha magĩthiĩ na mbere wega. Na bamĩrĩ yakwa nĩ njega. Nĩguo tũtirĩ na ũũ. Nĩndakenio nĩ wĩra ũcio na njuge Ngai amũkĩre ũgoci. Nĩguo. Na ndũreke kũhe kanya wambe ũgeithanie na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na ũkĩmũririkanie rĩtwa na harĩa ũhunjagia. Nĩguo. Karibu sana. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Niĩ njĩtagwo Reverend James Njuguna Mwangi na ndungataga na kanitha wĩtagwo Kenya Assemblies of God KAG. Ũkoragwo Juja, wĩ Juja ũkwambata na Juja Gatũndũ Road, wambata ta kilomita 2 nĩ ũgũkora handũ hena kanitha wa KAG. Kũu nĩkuo tũkoragwo. Kũu nĩkuo tũrĩ. Good. Na nĩ ũkoretwo wĩ wa kĩrathimo mũno hĩndĩ ĩyo ũkĩte gũkũ. Thikũ icio tũkoretwo nawe andũ nĩ marathimĩte mũno, na ona ũmũthĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ ndikwenda gũkũrekereria ũthiĩ mwekwe ĩmwe harĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũkwenda kũgayana na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩgetha onake agae kĩrathimo. Koguo no nyende gũkũhe kanya gaka nĩgetha kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ gũtũhutĩria service cianyu tondũ he mũndũ ũngĩenda gũcerera Sunday thaa ici angĩũka no akĩage gũkorerera, no he mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa Sunday. Tũririkanie wega service yanyu ya Sunday yambagĩrĩria rĩ, na hihi gatagatĩ ka wiki nĩ mũrĩ service? Gwitũ kanitha-inĩ gũkoragwo na activity almost throughout the week. Na ũndũ ũmwe nĩ atĩ o rũcinĩ nĩ gũkoragwo na morning devotion. Kwanjagĩria thaa 9 thaa 10 ũguo nginya thaa 1 rorete ya rũcinĩ. Mũthenya wa gatatũ nĩ tũkoragwo na ũbundithio wa mũndũ ũngĩenda kũmenya deliverance nĩ kĩĩ. Nĩ tũkoragwo tũkĩbundithania what is deliverance. Koguo wĩ karibu mũno ũngĩtũkora hau kuma mathaa ma thaa 8 nĩ gũtũkora kanitha-inĩ. Twacokereria corona yagĩthira rĩ nĩ tũkoragwo na midweek service maita maingĩ koragwo ĩ Tuesday. So hihi tũtirĩ tũrakinya hau no nĩho tũkĩrorete. Ibada citũ ciambagĩrĩria tene, tũrambĩrĩria matukũ-inĩ maya mahinda ma COVID, tũrambĩrĩria thaa 1:30 tũkarĩkia kĩndũ thaa 3 ũguo thaa 3:30 service ya mbere. Service ya kerĩ ĩkambĩrĩria thaa 4:30 nginya harĩa gũthirĩra. Ũngĩenda gũgĩũka rĩ to gĩthure ithaa rĩrĩa ũngĩenda gũtũkorera na wĩ karibu mũno. Thengiũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraririe atĩ nĩ ũgũka nĩnjũĩ na nĩraririe na Ngai no namwĩra njĩkĩra kĩndũ kĩrĩa ngũthiĩ kũgayana na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Rĩu kaũndũ kau ti kona ithuĩ tũkwenda kũigua ũrĩa Ngai aragũtũmire ũtwĩre. Ngai nĩ andũmĩte kũrĩ inyuĩ na ndũmĩrĩri itũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa Ngai aretha mũndũ wa kũhũthĩra. Rĩrĩa Ngai aretha mũndũ wa kũhũthĩra. Ona Ngai nĩ akoragwo na bata wa gwetha mũndũ wa gũthiĩ harĩa Ngai arenda. Nĩyo nĩyo message itũ kana ndũmĩrĩri itũ ũmũthĩ. Ndaigua ngĩmĩnyotera onani. Amen. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩguo. Na rĩu rĩ ndĩrenda gũkũrekereria rĩu nĩgetha tũigue rĩrĩa Ngai aretha mũndũ wa kũhũthĩra. Tondũ kwĩ andũ meyũria
Ngai agaga mundu. Ngai agaga mundu no age mundu depending on mundu esuguri ciake. Haiya arenda gutumwo tukahanga muno tukaga Ngai aga mundu akaga tukahanga muno Ngai agwetha akona andu ngioneka wese disi akumutungatirire cikenagia muno mutungatiri wa mwanya muno. Amen. Haya tareke tuigwe riria Ngai aretha mundu wa kuhuthira ni atia guthia riria Ngai aretha mundu wa kuhuthira ri njikite utafiti thiini wa akuhi Biblia yothe andu aria manahuthirwo ni Ngai matietirwo o hau ni andu matigithanirio na maundu angi ni andu matigithukanio na uru wari mbere yao. Example na tukuona mundu gwitwo Musa. Musa aciarirwo nyumba-ini ya muthamaki na ni kwarereirwo no riria Ngai endaga kumuhuthira amekire sure ni oragana nigetha age gitumi gya guikara Misiri hindi ingi na hindi o niguo orire agithie weru-ini niguo kuria weru-ini ri niguo acemanirie na Jehova riria akorire kihinga gigiakana niguo na hau niho Ngai endaga kumutwara nigetha mwire u ndirenda ucoke Misiri nigetha ukahonokia ciana cia Israeli. Koguo riria Ngai arenda kuhuthira mundu he maundu Ngai ekaga niguo ndikandiro no ndirona. Haya ndirikania riri mutungatiri nyendete na tutungatite nake muno witagwo Bishop Paul Kuria aigaga atiriri na ni amenyerete kuga uguo muno ati uyu wira ndurutagwo ni mundu wagite ungi urutagwo ni mundu utigite ungi no ngiga gutiga ndungiuruta koguo no nginya Ngai riria arenda kuhuthira mundu wake no nginya atume utige wira utigana naguo biu. Musa akiamba kuraga mundu nigetha hagie na gitumi giake kura ore aime ku aime nyumba ya muthamaki athie weru-ini aharirio ni undu wa gucoka Misiri hindi ingi nigetha aime kuo no hotania ciana cia Israeli ciothe niguo tuhunjirie mutungatiri. Okay, muroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithio hindi ingi na ni njui uri mwega ndumiriri itu ya umuthi ri ni hindi iria Ngai arabatara mundu wa gutuma handu na uhoro ucio niguo tugukorwo tukiaria ndagika nini muno uria Ngai ekaga nigetha eonere mundu wa kwira thie hana riu na mwihokere wira ucio. Ningwenda tugie na ngwataniro nawe na maundu manini me haha uguo itatutanathoma kiugo no kiugo kiria tuguthoma ri gi thiini wa ibuku ria Atumwo kenda muhari wa 3 nginya wa 9 na iyo niyo message itu ya umuthi ona ngo ni tukuhutia andu angi me Biblia-ini no nyendio tuthomere hau makumbira no ngene muno. Atumwo 3 Atumwo kenda muhari wa 3 nginya wa 9 eka igatiriri na riri akwiriria Damasiki utheri ukiuma iguru o rimwe ukimwarira kuma miena yothe nake akigwa thi akigwa mugambo ukimwira atiri Saulu unyariraga niki. Mwari wa 5 kaiga atiriri nake Saulu akimuria atiri we ni wewe mwathani naguo mugambo ucio ugicokia atiri ni Jesu uria unyariraga. Mwari wa 6 kaiga atiriri ukira utonya itura na ni ukwiro uria wagerirwo ni gwika. Amen. Tukinye wa 6 kana tuthie na mbere abokinyo ro hau ni waigua mwiroreri we igwira we uria mandiko marauga ucio ari mundu wetagwo Saulu uria wacokire gwitwo Paulo na hindi yo etagwo Saulu ri arutaga wira wa kunyarira kanitha niguo na ni uragite amwe atumwo na ngi agatuma mahurunjuke no kumbe kiundu giki ri kia mutwaragiriria thiini wa mundu uria Ngai arenda gutuma na Paulo ungimubara wega biu niwe mundu ucio wacokire kwenda gutumwo na agitumwo ri ndatumirwo tondu kwari kwega aca atumirwo kia hinya niguo kwihinda andu matumagwo kia hinya tondu maturaga me biacara-ini ciao. Biacara ya Saulu ri yari guthukangia kanitha nigetha watho wa uria wari kuo wa Jew wa tradition ya Jew
ndugatuike affected ni uhoro wa mwathani to Jesu Kristo na ari na kio muno ni wa gutigirira ati uhoro uyu ndiraria nduri kundu kungi ukwario no hindi yo theri kumbe Ngai endaga gukinyirira atiriri ati no akamunyitukia niguo atuike muira kwa ati Kristo ati ni mwathani niguo na ithe ndugukiona uragwe gikire mari barabara-ini ya guthie Dameski niguo athie akanyi tondu ni arikitie kuhurithia Stefano na mahiga na mari barabara-ini nigetha mathie magaikie angi moko na nigetha mamaikie korokoro-ini ri hindi niguo mwathani amumiriire akimwira Saulu unyariraga niki akigia na ngaracu maitho na kumagia hau niguire message iramwira atiriri riu kumagia hau niguo riu ndagutuma kuna nginya urirwo uria ubatie gwika niguo ngubaraga hamwe na undu uyu ngona atiriri hindi iria Ngai arenda kuhuthira mundu ri kwi maundu maingi muno mangikika magugutigithukania na njira irio ri tareke tuone mundu wetagwo Hana tutiguthoma no ni muhiano Hana ni tumwe wega uria waciarire Samuel nigetha akinyirirwo guciara Samuel ri ari mutumia utagiaga ciana na no nginyagia angiari thata nigetha riria akagia mwana ri akauga atiriri Ngai wa ndathima na mwana ucio ni ngagucokeria oke kigongona-ini giaku niguo gitumi gikiro giatumire Ngai atume Hana akorwo ari thata tondu ti atumia aingi aria magiaga ciana makumbi niguo mangihota kuoya mwana munini wa kurikia kuonga mamutware hekalu-ini ikarage ku niguo ti aingi mangihota uguo no nginyagia Hana angiari thata nigetha riria agaciara agathie atwarite mwana ucio kigongona-ini niguo noguo niguo Hana ekire no tuone muhiano wa mundu ungi thiini wa kiugo kia Ngai na ni tuya andu wega biu no tuone ni tuona uria Ngai ekirire itagwo ngaracu maitho-ini ma Saulu nigetha Saulu amenye ati ni kuri hinya ungi thengia uria arutaga wira naguo niguo undu ucio gwandikite ni atiriri ati ni atumire Muridekai tukumwona thiini wa Bibilia Muridekai agituika watchman gatekeeper ya nyumba wa muthamaki niguo nigetha akaharĩrĩria Esther aharĩrĩrie wega biũ no kwĩbara mũharĩrĩrie wa Esther ndwahanaga wa airĩtu arĩa angĩ niguo erĩtwo ndũkanegemie ndũkaneke maũndũ maigana ũna wĩhumbage wega na hĩndĩ ĩrĩa kwaroragwo mũirĩtu ũrĩa mũthaka-rĩ kuonekanire Esther niwe wahotoka airĩtu acio angĩ othe niguo no nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Muridekai atũraga ngĩti-inĩ anyarirĩkaga hau no na ngĩti ti handũ hega tondũ no nginya ũrĩo nĩ rungu ũtukũ no nginya ũigue heho no thĩinĩ wa formula ĩyo nĩyo yarĩrehe Esther thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũthamaki nĩona Ngai ethaga Esther Ngai ndarĩ na bata mũno na Muridekai no Muridekai arĩ channel arĩ gacĩra aikare ngĩti-inĩ aconnect Esther na mũthamaki nĩguo na hĩndĩ ĩyo Ngai agĩka ũndũ bani mũtumia wa mũthamaki akĩrwo aine mbere ya andũ na kwĩ andũ maugaga ndiĩ ndarora mũraingĩ ndarora wega no nĩ kũrĩ athomi maugaga atĩ nĩ kwarĩ manyua mundu arutaga nguo aine arĩ njaga ndiũĩ kana nĩguo na andũ ndanaigua makiuga ũguo no rĩu gĩkĩ gĩa kwĩrwo aine mbere ya andũ rĩ nĩkĩo aregire akiuga niĩ ndingĩina ona kũregagwo kwa mũthamaki gwĩkĩra watho wa aine rĩ kwarĩ njĩra nĩgetha Esther oke koguo korwo nĩetĩkĩrire kũina rĩ mũthamaki ndabataraga mũtumia ũngĩ yes ndangĩabatie mũtumia ũngĩ no Ngai no nginya angĩkĩrire ngoro ya ũmang'a thĩinĩ wa ngoro ya mũtumia wa mũthamaki nĩgetha auge niĩ ndikũina ndikũrũgama hau mũrĩ nĩ kwaga thoni na rĩrĩa ekirire ũguo rĩ athuri a matukũ mau makiuga atĩrĩrĩ mũthamaki witũ ndũbatiĩ gũikara na mũtumia wa mũthemba ũyũ hau nĩho tuona mũtumia ũcio akĩingatwo akĩeherio nyũmba-inĩ ya mũthamaki na gũkĩranwo atĩrĩrĩ atĩ gwethwo airĩtu aingĩ athaka
moke mbere ya muthamaki nigetha guthurwo uria muthaka gukira aria angi nigetha atuike mutumia wa muthamaki no guo niguo Esther ekorire thiini wa nyumba ya muthamaki ugicoka ubariri Ngai endaga Esther nigetha kuhutukira kwi Esther akahonokia Israeli othe niguo no ni turona channel cia Ngai to nginya kwagirire muno hindi ya Ngai arenda mundu niguo hindi mwe tuthinaga tukauga atiriri ati thina ni ngoma reke kure ti thina wothe ngoma rimwe ndu bathie kurora atiriri kana kuria atiriri Ngai uranyendera ki hindi wagora haria makumbi reception ri he mutumia wanyandike gucia nyoneire oro guku karo anyandikira karugano ka thina uria menaguo no tareke ngwire thina no uke o wothe nigetha thina ucio uguconnect wendo ndwirораgira social media ri ndionire twana turetanaga mukamo ndigano watu na kuhutokira twana thina ucio wa ciringi 10 ndirigire twana tutwakeirwo wega tuikarite wega ona mabuku thina kureo niguo no nginya kungiari thina no nginya kungiagire thina twana tuheo ciringi 10 na 10 riri niguo turenda urenda benjo na raba no turenda tubenjo tuiri niguo no nginya kungiagire thina ucio nigetha marigiririo mohoro ri mundu ungi wi haraihu ta DP witu vice president one nigetha aigirire gatagati thina umwe wi hau mbere yaku ri ni no ngwire oma umwe waguo ndumite gwi saitani maundu mangi Ngai nietikagira mekike nigetha Ngai agutware handu fulani handu haria utangihotire guthie handu haria utangiatwarirwo riria wari na thayu handu haria utangiathire riria wari mugima handu haria utangiathire riria wi sawa no nginyagia Ngai angiekire uguo nigetha gutware handu hau amen kuri andu ingi mahinguriirwo murango ni mathina ninjiriga kuona kairitu kamwe kana kamwe getire mundu umwe gakimwita baba politician na kuhuthukira gwicacira kau kana kau hau gakigia na kibali kiguru muno ni undu wa gwita mu politician karugano kau ni njui ni ukondienda guthiera kwaria maundu ma politics ya no ndenda ngwire no kugire gathina urarire muthenya umwe uingatwo nyumba muthenya umwe nigetha Ngai agutware hau hangi nima tareke ngwire ndiraria nigetha umenye atiriri ona ungikorwo ukinyite muico kiri urabatara kumenya ni riri thina ucio winaguo ni wa gitumi kiriku tondu he mathina ingi kwirwo he mathina twigiragira ithuĩ ene mehia tugeka mehia mathina mau magoka nĩ ũndũ wa mehia macio no he mathina mangĩ tũtimenyaga kũrĩa maimĩte no marigĩrĩrio mohoro rĩ kumbe mathina macio nĩ magũtwara kũrĩa destiny ĩrĩ na gĩtũmi gĩkĩ gĩatũmire ngĩena message ĩno ya kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda mundu wa gutuma kuhe rugano rwakwa ni mwene ni mwene nyumite kuraihu ni njikarite matuka-ini ngihoya mbia na ndahindi mwe ndahurirwo mbara nene muno ni my father no tondu thina wari thiini wakwa thina ucio ndwathirire ona ndamerahura yo na mwenda kunjuraga no nie meciria maria ndinamo ndingigaruruka tondu thina wari thiini wakwa kumbe thina ucio muthenya umwe wandwaririirie hindi imwe nginya ngiura maitho ngiaga maitho nie ni njikarite uguo tarura manakorwo mari matekuona na othoti undu wegekire kahinda karaihu gukire tari murimu na andu makinjetherwo ria mekundeithia ri kumbe ni ndiabatara uteithio wa gutwarwo thibitari ndanjiririe kuigua migambo ngigua atiri iga riria riaregirwo ni aki no riatuikire ria koine nima ngigua ndwanjiraga atiri wona waga kuhonoka ni ugukua na ni ukora ni ndio andu mahonokaga atia ngeje kuga atiri ndugiuke we urajariria ukihonokie ni ukihonokie ri we ithe kumenya kuhonokanagia niguo na undu ucio ri ndiamenyaga niguo wari wakungarwania biu nie ndari murendani wa ndiganyire thigara ndari murebi na ndona nyuge ndanahuthira na hau mbere na ni wega gu confess no muthenya ucio ira ndaugire atiri giuke ukihonokie Ngai andikire deliverance muthenya ucio angurire hau ngiuma nyumba iyo ndiendaga kuigua munungo wa thigara ndiendaga kuigua njohi ona ndio waganu ndendaga kuigua kwi andu matanjũĩ ũguo no ndĩrakwĩra ũrĩa kũrĩ
nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndagarurirwo mũthenya ũmwe ngĩgarũrwo na ngĩgarũrũka biũ kumbe ndiamenyaga mũtungatĩri wa kanitha wa KAG Mĩrĩma-inĩ akonekana formula ĩyo kumbe ndiamenyaga atĩ rĩmwe nĩtũraikara haha na makũmbĩ twerie ũhoro wa Ngai wa Gĩkũyũ niĩ ndioĩ na ndingĩciririe mũndũ ũrakĩhoya mbia taũni-inĩ angĩakĩhotire atĩa ndingĩhotire nĩkĩo ndĩrenda ngwĩre we he thĩna ũngĩũka harĩ we nĩguo thĩna ũcio ũkumĩrĩrie harĩa Ngai arenda ũthiĩ ti mathĩna mothe tũbatiĩ kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ehera ona ngoro mothe tuona ta ngoma tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩthĩna we onawe wanjĩra ũhoro wa mwana ũcio wĩ thibitarĩ ona nĩnjũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũgerera ta hau ũgerete no ũira wa ma nĩ ũyũ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega kĩngiuma thĩinĩ wa ũndũ ũcio he mũndũ wetagwo Samson thutha wa kũraga mũrũthi-rĩ agĩcoka kũgera hau hĩndĩ ĩngĩ-rĩ akorire nĩ kwagĩa ũkĩ nĩguo na rĩrĩa kwagĩire ũkĩ-rĩ augire atĩrĩrĩ ndĩkuona kĩndũ gĩ cama thĩinĩ wa kĩndũ kĩũru ũguo ang'ang'anire mũno orage mũrũthi no rĩrĩa acokaga akorire ũkĩ mwĩrori wa Gĩkũyũ TV ndĩrenda gũkwĩra no ũng'ang'ane mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me mbere yaku no ngwĩre ũũ mũico waku thikĩrĩria wega biũ no umĩrĩre harĩ ũkĩ ũguo nĩ kũingĩra erori aitũ Agĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa Ngai arenda kũhũthĩra mũndũ maũndũ marĩa mekĩkaga kũrĩa mũndũ ageraga nĩguo maũndũ marĩa iguaga na thĩna ũrĩa acemanagia naguo tondũ aingĩ arĩa manahũthĩrwo nĩ Ngai matioyagwo ro hau matirutagwo handũ makĩrĩa mũgate na blueband aca tũrenda mũtungatĩri ndeka ici inya-rĩ tũtirihe nacio tũtirihe na ũhoro ũcio na tũkindĩre na nginya tũkorwo tũkĩhoya. In conclusion, mwĩroreri wa Gĩkũyũ-rĩ thĩna ũcio wĩnaguo-rĩ angĩkorwo ti thĩna wa gũgũtwara kũrĩ gĩkuũ-rĩ thĩna ũcio no ũgũkũhonokia. Ũguo nĩguo ingĩenda ũnyite na ũmenye ũguo na ndũgakue ngoro thĩna wĩguo no gwĩ thĩna ũtwaragĩrĩria mũndũ kũrĩ njĩra ya ũteithio wake njĩra ĩyo ndĩgĩkorwo nĩ ũgerete Ngai ndagĩkũrute njĩra-inĩ ĩyo no rĩu ningĩ no nginya ũmenye kana nĩ wĩtĩkĩrĩte Ngai ũcio Ngai akũrathime mũno tareke tũhoe. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twaranĩirie na mũroreri wa Gĩkũyũ TV na nĩ atwĩroreire na akaigua ciugo ciaku ũngĩromũteithia ona rĩ thĩinĩ wa thĩna ũcio arĩ thĩinĩ waguo ũmũhatũre thĩinĩ wa ndwari ũmũhatũre thĩinĩ wa ũru na ũmũririkane mũthenya wa ũmũthĩ marathime no meke wega thĩinĩ wa Jesũ nĩkĩo ndahoya. Amen. Turirikanie kana ũtũmenyithie namba yaku ya thimũ. Mũroreri wa Gĩkũyũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 250 956 wahũra namba ĩyo kana message nĩ ũkũnyita na nĩ ũkũnyita namba ĩyo nĩguo niĩ ndakena mũno ndamenya kaũndũ no na mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera nĩ tuĩ nĩ amenya kaũndũ atĩ rĩrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra no eke ũndũ o wothe nĩgetha akũrute harĩa ũrona ta ũiganĩire mũno tondũ ta ũrĩa wambĩrĩirie-rĩ Musa arĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki-rĩ nĩ ũgũkĩmũtũma akang'ang'ane gũtirĩ mũndũ Firaũni agetĩkire kuma nĩkĩ agĩte nĩgetha atige gũkũ athiĩ akang'ang'ane na mũndũ amenya nĩ mũndũ ũmĩtie ngoro koguo no nginya angĩamwĩkire kĩũndũ arehe Ngai atũme tu kĩũndũ gĩũke ona nĩwe warĩ atuĩke mũthamaki after Firaũni nĩguo no Ngai ndangĩendire tondũ nĩ arĩ na purpose yake koguo agĩtũma orage mũndũ nake akĩona reke ndĩthare nĩ tondũ wa muoyo wakwa tondũ ndakĩũraga nawe no ndamenyaga atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũrekĩra maũndũ maya thĩinĩ wake nĩgetha amũhũthĩre. Kwĩ andũ aingĩ mũno magĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mamenya kumbe kaũndũ gaka ndĩragerera ona hihi mũrimũ ena mũndũ wĩ mũrimũ wĩna ndwari ona hena andũ ndanona atakwa mũndũ anakorwo mũhonoku agacoka o rĩmwe akagarũrũka na agacenjia na agathũka mũno na akoneka ta thira na nginya andũ makambia kuga ũyũ rĩu twetereire gũthika no Ngai agacoka akamwarahũra na hinya ũngĩ mwerũ na akahunjia mũno gũkĩra mbere koguo Ngai agenda kũhũthĩra mũndũ nĩ kũrĩ kĩũndũ ekaga nĩgetha arute kĩrĩa kĩega arenda thĩinĩ wa mũndũ nĩguo no ũcio nĩ ũhoro wa ma.
Ngai arogocwo. Niĩ ndakena mũtungatĩri. Na nĩ ndakena mũno. Na wĩgakĩrathimo mũno. Thank you. Kũrĩ niĩ na kũrĩ aya manjĩroragĩra. Asante. Na ndũkĩrĩ karibu rĩngĩ gũkũ rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ ndakena. Thank you mũno. Wagĩthiĩ kũrĩa Juja mũthenya wa Sunday ũgatũgeithĩria andũ acio. Ona nĩ ngũhetwo ngeithi nĩ njugire njoka gũkũ. Na ndauga nĩ ngũkinyia ngeithi ciao mũno kũrĩ we. Nĩguo. Arĩa marerorera nĩ maratũona. Nĩguo. Na we ũkũndũmĩte wanjĩkĩrĩra ngari maguta, Ngai akũrathime. Amen. Ũcio arathimwo mũno. Amen. Ũcio ũhũthĩkire kumagaria kiugo kĩa Ngai. Hatarĩ guo. Ngai amũrathime na ndakanage. Amen. Niĩ ndakena mũno na no ngũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ. Thank you. Nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Asante. Asante sana. Nĩ ndakena. Mwĩroreri nĩ twakena mũno na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩongerera nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Rĩu niĩ nĩ kumĩra ndĩroimĩra, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wona cianda thaa inya nginyagia thaa thita thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makũnjĩtĩtie nyĩmbo na ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka. Angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Ibra icio tũgwĩtĩtie no ũhote kũhutia kĩbungo kĩmwe nĩ wega, na ciakĩrema rũciũ no mũthenya, rũciũ ũkandirikania. Angĩkorwo nĩ kũnjĩtĩtie na rwaku rũtinathakwo ũmũthĩ, rũciũ ũkandirikania nĩ ngagũthakĩra. Mũndũ ũkwana mũndũ gwĩtwo Jose Kim nĩ mũndũ twĩtaga shabiki, nĩ shabiki mũnene mũno wa tabarĩra ĩno. Amũririkanie atĩ rũciũ nĩwe twĩ nake gũkũ mĩtambo-inĩ. Ngĩtwo Makũmbĩ Pilot, handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri. Bye bye, ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Mchungaji, kwa heri. Asante.